Nao arigitani o ũndũmwe na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ cia matũũra gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marateta nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhahami wa airĩtu o ũndũmwe na ũnyitani wa kĩahinya kahinda ka mĩeri 2 mĩthiru, makĩorota andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria amu kaingĩ nĩo makoretwo magĩkuruhania na ciĩko ici. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru kũnyitanĩra na nĩguo gũkorwo makĩhukia ciĩko ici amu no makorwo magĩthiĩ na mbere na kũnina ndeto ĩno. Jackson Mwaniki haha na riboti ĩno. Ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya, ũhahami, ũndũmwe na ciĩko cia ũragani thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ciongererekete na njĩra nene kahinda-inĩ ka mweri ũmwe rĩu, arigitani ũndũmwe na aruti a wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ cia matũũra magĩtetia nĩ kuongerereka gwa ciĩko ici. And one of the issues zenye tumekuwa nazo ni defilement zimekuwa juu sana, domestic violence, sodomy ambao wakati mwingi haikuwa inaangaziwa imekuwa sana ikifanyika, and in a span of like one week hivi hatukosagi kupata cases kama 4 ama 5. Makiaria hĩndĩ ya icera thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Gender Cluster Group John Kĩnuthia kuma taũni-inĩ ya Naivasha, augĩte ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya ikoretwo igĩtuithanio nja wa igoti, gũthĩnja mbũri arĩ ta njĩra ya kũnina ndeto ĩno, ũndũ ũmwe na kũneana mbeca, ũndũ ũrĩa rĩu akũmithĩtie na njĩra nene akiuga maya mothe mekĩkaga nĩ kwaga kũmenya ihoto ciao. Kitu ambacho kimekuwa changamoto in those cases zenye tunapata, watu wengi hawajui ya kwamba mambo na gender based violence, mostly sexual violence, ni criminal. So unapata ya kwamba wanafanya mambo ya kusikizana kwa kijiji, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wengine pia unaona wanapeana pesa, alafu hiyo mambo inamalizikia hapo kwa mashina. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Naivasha Dr. Bernard Warũĩ augĩte nĩ akenereire ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, na makĩria mahinda-inĩ marĩa makoretwo magĩteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko ici na gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra gĩthomo o ũndũ ũmwe na kũnyua ndawa iria mathĩirwo nĩ mandagĩtarĩ. To come to hospitals, to give them the right information so that they can visit hospitals, especially when they're expectant. At the moment, the county government is also looking at their welfare, because I think they get a stipend to assist them to move around. They sometimes get airtime to call. And I believe the county government is looking into some of the issues, especially to assist them to move into the community. Oho nĩ atũgĩrĩtie ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra na makĩria mahinda-inĩ marĩa aruti a wĩra ũndũmwe na arigitani makoragwo magĩteithia arwaru na arĩa makoretwo makĩremererwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani. In Naivasha, we work with them in terms of assisting our mothers who especially prenatal, natal, and sometimes postnatal, so that they assist them to come to hospitals, to give them the right information so that they can visit hospitals, especially when they're expectant. Once they deliver, to encourage them to bring their children for immunization services. Ũmwe wa aruti a wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ cia matũũra Solomon Ngu akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũkĩmagũmĩra nĩ wagi wa kĩgĩna na kĩrĩa mangĩhũthĩra harĩ kũrigita mũingĩ, ũndũ ũrĩa augĩte ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma thirikari ya kaunti ũkoragwo ũrĩ mũkunderu mũno makĩria. CHV tunapata challenges kama vile kwa community utapata kuna mgonjwa, watu wametuelewa, wanatupatia wagonjwa, and expect akikupatia mgonjwa huyo atatibiwa, mgonjwa huyo atapata dawa, mgonjwa huyo atapigwa picha, lakini hakuelewi wewe CHV hauna hiyo pesa yote. Kwa hivyo inabidi ukuje hapa ujiongee hospitali waweze kukubali ndio mgonjwa huyo aweze kufanya. Kwa hivyo kuna challenges kama hiyo, transport, mambo zingine unaitwa usiku, mchana, chukua motorbike, vitu kama hizo. Those are the challenges ambao CHV tunatumia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.